you can bear me witness. Muikariri giti wa kamiti ya kigina kia ukuria wa matura NGCDF mwena wa Moro Jane Gacathi augite makoretwo makiungania mawoni ma aikari a Moro kwa ihinda ria thikũ ithatu. Ino ari njira ya kumenya maria muingi ungienda gukorwo ukihingirio rundu mwe na kurehe waragania hari uhuthiri wa kigina kia NGCDF. Riu muthenya wa umuthi ni matureheire mateta mao na ni twamamukirire na ngoro njega na ni turamenya ati ihinda riri riathira twathie guikara thi kwandika proposal ni tukumiandika kuringana na uria wananchi acio marenda. Ndigukorwo ati ni ithue andu a wabici no ni maoni maria wananchi megutwiraga. Augite itua riu ni rihotithitie kamiti yo gukorwo igikinyaniria tabarira cia ukuria iria muingi ubataranitio nicio makiria undu uria ni wa uguni kuri aikari a Moro. Arimu aitu ni maratwira population ya cukuru ni thiete na iguru muno ciana ni ciongererekete koguo facilities igakorwo ni ngunderu koguo ni marenda extra classes ni undu wa grade 9 ni marenda extra toilets tondu population ya cukuru ni ingihite na ni ndireciria kuringana na maoni mao ri ni tukuhota kumahingiria kuringana na uria marenda. Maugite mwaka-ini ukite wa kigina megukorwo magikirira muno hari waki wa irathi mathukuru-ini barabara hamwe na ofici cia macibu matura-ini. No maundu maria wananchi mageria gutwira ni mathina maria megie macukuru maitu, mathina maria megie mabarabara, mathina maria megie thitima ona mathina maria megie mwena-ini wa ofici cia civu. Ni tumana andu a macukuru nio principals na head teachers na security detail area ni kuma DCC, ACC, chiefs na assistant chiefs. Koguo ni tuthiete to the grassroots level area ithwe twagerire kuringana na mandate yake ya CDF. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.